Wĩ mwega, ona ithuĩ tũrega tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake atua itua rĩa kũhikania rĩ, nĩ athiaga agathura mũndũ ũrĩa ekwenda na magagĩikarania nake. No rĩu nĩ gũtuĩkĩte, nĩ kũronekana anake arĩa marathura mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra. Na ũgakora atĩ ihiko iria ciĩkuo matukũ tũrĩ ona kana ona hihi nĩ tũgũkĩmenya ka ona tene nĩ kwarĩ ũguo, atĩ mwanake ahikĩtie mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra na ũgakora nginya amwe nĩ maratigana na gap nene mũno ya nginya mĩaka 10. Na ithuĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ũguo nĩ wega? Kanitha nĩ ĩtĩkĩrĩtie mwanake kũhikia mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra? Na nĩkĩ kĩratũma andũ mũingĩ ũigue atĩ ũhoro ũyũ ndwagĩrĩire mũno? Ĩ to ta rĩu ũguo nĩ twĩrĩga kuona ona magathĩti-inĩ na ta rĩu ũguo he mũtumia ũmwe warĩrĩirio mũno gũkũ ũguo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa ahikĩtie arĩ mũnini mũno kũmũkĩra. Nĩ harĩ mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkĩrora ũgakiuga atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ mũnini rĩ, ndagagĩkĩre mĩaka ĩno, kana onakorwo mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ kũngĩra rĩ, ndagagĩkĩre mĩaka ĩno. Ĩyo nĩyo nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na John Wagatua, nĩ mũtarani na no MC magongona-inĩ, tũrĩ na Pastor Ken Thiong'o nĩ wa CITAM Nyĩrĩ, tũrĩ na Ann wa Mũratha nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Ndeto ici cia anake kũhikia atumia akũrũ mwanacigua? Rekei tũkĩambĩrĩrie ndereti itũ, nĩ twamenya atĩ ũhoro ũcio wĩ kuo. Pastor Ken tuge twambe twambĩrĩrie o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Ũngĩtua kũrora tu ta rĩu ũguo tondũ wĩ mũtungatĩri nĩ muohithanagia mohiki maingĩ mũno rĩ, nĩ mohiki maigana marohithanio thĩinĩ wa bũrũri kana nĩ ũngĩtua gũtũtarĩria ta rĩu ũguo mũingĩ wa ũhoro ũcio rĩ, harĩa ũkomeire rĩ, nĩ mohiki maigana mohithanagia ma mũtumia mũkũrũ kũrĩ mũndũ ũrĩa arahikire, arahikio nĩwe? Ya, reke tuge nĩ ũndũ ũkoretwo kuo rĩu matukũ maya, it's common, na hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tuone anake makĩhikia airĩtu akũrakũrũ kũmakĩra. Ideally rĩ, mũndũ tũ expectaga kana society expectaga mũndũ ũhikie mũndũ wa rika rĩaku, kana tiguo? Na society ĩyo nĩ ũndũ wa kũ influence nĩ maũndũ maingĩ rĩ, rĩmwe nĩ ĩkinyaga handũ ĩgatuĩka biased, ĩkenda kuga atĩ mũthuri ahikie mũirĩtu mũnini kũmũkĩra. Na society ũyũ ĩheanaga rũtha rũu rĩ, noyo rĩmwe yendaga gũ complain mwanake ndakahikie mũirĩtu mũkũrakũrũ. No tũngĩrora mũmbĩre wa andũ ũrĩa mombĩtwo rĩ, nĩ tũĩ hihi ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga maita maingĩ mũtumia nĩ onekaga ta atuĩka more responsible e mũnini gũkĩra mwanake. Mwanake akoneka ta araragi behind. Koguo hena itũmi nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũcichambua twĩ haha. Ona nĩho ndorete. Tũkwendaga kwamba kũmenyeka ũhoro ũcio wĩkuo na makanitha-inĩ nĩ marohithanio. Ũhoro wĩkuo na nĩ marohithanio na nĩ ndĩmohithanagia, na nĩ kĩndũ kĩa mbere tũtanaria twambaga kwaria ũhoro wa mĩaka nĩgetha hangĩkorwo he mũndũ wĩhithĩirie ũrĩa ũngĩ tũkamenya harĩa mũndũ arĩ na wĩho. Na hakwa niĩ hena kĩwango kĩrĩa ingiuga ndĩ comfortable nakĩo. Angĩkorwo andũ ngũrani nĩ mĩaka 10 and around there rĩ, to me ĩyo ndikuona ta ĩna thĩna, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo amwĩrire atĩrĩrĩ, atumia arĩa akũrũ rĩ, maconsiderage tarĩ a maitũguo, nao arĩa a rika rĩaku rĩ, ũkamaconsider ta your sister. Ngongerera ngauga atĩrĩrĩ, nao arĩa anini rĩ, maconsider tarĩ ciana ciaku. Koguo rika rĩ, rika rĩthiaga between around 5, 10, 15 years. Na andũ acio no makore kĩrathi kĩmwe. Thengiũ mũno Pastor Ken. Wagatua, nĩkĩ kĩratũma mwanake agathura akona niĩ ngwenda mũtumia mũkũrũ kũngĩra, ndigũthura mũirĩtu mũnini kũngĩra, no nguoya mũtumia mũkũrũ kũngĩra, tondũ twaigua nginya kũrĩ maratigana na mĩaka 10. Ngwĩciria the major reason right now mũno na ti ũhoro wa kũrora, tondũ andũ makĩnyitana kĩrĩa kĩmabataire gũtũma makorwo me hamwe rĩ, nĩ wendo, tũgacoka mwagĩa na wendo rĩ, tũkarora kana mwĩ compatible. But gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩa ho thikũ ici rĩ, nĩ tondũ wa more, nĩ tũra value more material things. Nĩ tũkinyĩte handũ society ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ĩra value mbeca, ĩka value material things. Rĩu ũgakora mwanake rĩ, mwanake ũyũ nĩ hĩndĩ auma cukuru, nĩ hĩndĩ auma university. Auma university na mĩaka 24 kana mĩaka 22, nĩ a struggle kana nĩ a hustle mĩaka 2, 3, 4. Ũguo mũndũ ena mĩaka 25, mĩaka 26 nĩguo ona kawĩra. Kana rĩngĩ nĩ hĩndĩ eciria anjĩrĩrie kabiacara gake. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akinya handũ eciria atĩrĩ, no agĩe rĩu na mũteithia. Koguo e mĩaka 27. Mĩaka-inĩ ĩno ya 27 rĩ, mũirĩtu ũrĩa arerirĩria rĩ, nako nĩ kairĩtu kehoĩ nĩ hĩndĩ karĩkia university. Koguo mũirĩtu ũyũ kĩrĩa ahana rĩ, kĩrĩa arenda rĩ, ara value more of substance kana material. Ndarakorwo ara value relationship ĩno na kĩrĩa mũgwĩkĩra na inyuĩ enyewe. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ arora rĩ, akona mũirĩtu ũyũ wĩna mĩaka 25 na niĩ ndĩna 27 rĩ, tũtingĩtwarana. Koguo ageciria atĩrĩrĩ, no hikie mũirĩtu wa 30 years. Tondũ mũirĩtu ũyũ wa 30 years he maũndũ maigana ũna, onake rĩ, angĩkorwo nĩ ekinyĩte rĩ, nĩ agereire. Nĩ athiĩte wĩra akaingatwo handũ, nĩ athiĩte interview, akona ũrĩa mũndũ athiaga. Koguo mũtũrĩre wake rĩ, already nĩ amenyete mũtũrĩre rĩ, ũrĩ na irĩma na mĩikũrũko. Na mũtũrĩre nĩ ũrabatara we mwenyewe onake arute wĩra nĩgetha mũkũranie. Koguo that is one of the major reason actually ĩratũma mũndũ ende mũndũ wĩ a bit older, tondũ ena nginya more experience. Nĩ ona ti experience ya maũndũ mangĩ, nĩ experience ĩte mũtũrĩre. Koguo nĩ arahota gũkorwo ena higher understanding ya rĩrĩa ũragerera mathĩna. Thengiũ mũno wa Gatua. Wa Mũratha, nĩ kĩ kĩngĩ kĩratũma anake mũndũ atige na rika rĩake kana atige na mũndũ ũrĩa mĩaka yake makuhanĩrĩirie, no agathiĩ kũrĩ mũtumia mũkũrakũrũ kũmũkĩra? Psychologist nĩ maanalaicaga makona atĩrĩrĩ, hakũhikania rĩ, nĩ monaga difference ya mwanake na mũirĩtu rĩ, he mũirĩtu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo plus or minus 5, tondũ ningĩ ũgimaru wa mũirĩtu handũ harĩ mwanake rĩ, mũirĩtu nĩ agimaraga na ihenya mũno. Na rĩu nĩ kuonekaga rĩmwe ta angĩthiĩ na kũu mĩaka-inĩ 10 mũkũrũ gũkĩra mwanake na mĩaka ta 10 rĩ, relationship nĩ yũkaga kũhana mother son. Rĩu mũirĩtu ũyũ nawe mwene akĩendaga atuĩke mũthuri rĩ, ũkona nĩ amũtuire ta son mũno. Koguo kamwana gakoya rĩ, nĩ gũkapampa rĩu, nĩ ũndũ wa kũgeria gũgapampa rĩu nĩgetha ahikio, na thutha wa kũhikio rĩ, wega-inĩ ũyũ arageria gwĩtua rĩ, atũmaga relationship ĩyo ĩtani like mother son relationship. Na tondũ we arendaga mũndũ wa gwĩtanio nake rĩ, agagĩtanio, no nĩ ekoraga mĩaka ĩgĩthianga, ũrĩa athiĩ akĩgĩa ciana, agĩstabilizaga, nĩ aiguaga rĩu mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire mũrigo mũno harĩ we. Rĩu koguo no njuge ũgũta nĩ kĩndũ kĩmwe, ũrĩa wĩna anake matarenda kũnoga. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ mũtũrĩre harĩa ũkinyĩte. Anake aitũ ona arĩa marenda rĩmwe kũruta wĩra rĩ, nĩ too desperate, tondũ njeri thaa ici mũngĩthiĩ kũria handũ wĩra na Wagatua, nĩ ũkũheo na ihenya mũno na ũtegũ-qualify. Wagatua ikio nja tondũ nĩ boy child. Rĩu warora nginya bara ngari, warora ngari wona 10 rĩ, 8 nĩ cia atumia, 2 nĩcio cina arũme, na ĩmwe ĩna namba cia county government, kuga mũndũrũme harĩ 10 nĩ ũmwe wĩna ngari. Rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, andũ arĩa maroneka ta marehota mũno bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ atumia. Na tondũ mwanake nĩ arenda kũhikania rĩ, na gũkũ nĩguo maica maritũhire, aya mena gũkũ matikũmwenda tondũ ndarĩ kanyamũ rĩ, ũyũ nake nĩ desperate tondũ ndarĩ na mũthuri rĩ, ndithi haha he ũyũ ũrenda mũthuri, ũyũ tondũ arenda indo na ndirĩ rĩ, ũyũ arenda support rĩ, ndithiĩ ngatuĩke support system. Thengiũ mũno wa Mũratha. Ngwĩciria nĩ tũkwamba gũtithia ndereti tũ hanini, no twacokereria nĩ tũkũmenya, nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma society ĩkorwo atĩ ndĩraiyũkia andũ aya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana family, ona kana family rĩmwe rĩ, ũgakora atĩ family, extended family, kũrĩa in-laws aya mwanake nĩ maraigua, "Hi, anga mwanake kaba ũngĩrathurire kairĩtu kang'ania." Ũigue mwa mwanake nĩ aramwĩra, "Ũũ ũragire ũrathiĩ gũtũrehera mũtumia mũkũrũ." Nĩwona nĩkĩ kĩratũma ũhoro ũcio ũhũrwo mũno thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu?